Kwina akurino mahicokaga kanitha yanyu? Akuruga wega. Nekuo. We ni uhicokaga? Muno. Nitukwenda are mahicokaga. Nitukwenda are mahicokaga magoka. Kwenda mahoe. Kuhicoka niki? Kulimba saika. Oh. Ridara. Rikara. Nekuo. Hulizara. Hamba baba. Nere nyona magicoka sokora. We ni ucokaga uguo? Kwera ini. Onake ni acokaga onake ni acokaga. Kwera ini. Nyumba ino ungera tuhingure nyumba ino ri. Ona igiwa to muthi. Egere kora muthi. Ehigoro. Yo congratulations ya graduate na masters. Ni ndronire bica handu ndramura congratulations. Ni athoma muno. Ni athoma muno na ndikumenya ndigwiciragia ni akuhota kwaria Gikuyu. Tacigo imwe. Thank you. Behavioral. So thank you nije to Gogo Karaja MC twina CEO wa Fine Art Properties Limited. We mwega? Ndi mwega. Ndukigeithia mwiroreri haria. Asante sana. We mwega mwiroreri wa Gogo Karaja TV. Hamare twajeta CPA David Dugu na ni CEO wa Fine Art Properties Limited. Karibu sana. Twakure heo muthi Genesis Phase 2. Eno niyo Genesis Phase 2. Eno niyo the mega Genesis Phase 2. Thutha wa Genesis Phase 1 guthira. Yothe sold out. Leo Genesis Phase 2 ni kuga atia? Genesis Phase 2 re wabere twambe tumehe geographically kuria riri Murang'a County kundu gwetagwo Kiharo constituency na waigua Kiharo constituency ni kwa MP twendete muno na ndimera waigua ndende nyoro wa gwetumenya kwina barabara ya rami kwina mai nginya ma kurima kwina thitima kwina mathukuru na yani no uke wake guku ciana ciaku ri igathomaga thukuru bure guku ciiko nyingi muno na kuma Murang'a town guka haha ri twaria ndagika 10 less than 10 minutes gukinya haha na ni kundu kwega ni kundu red soil neighbors matirakiona monane haha we have 50 by 100 plots well beaconed going for 650 and a discount tra here to the project ino de na tofauti muno na Genesis Phase 1 Genesis Phase 1 uko andu aria mbere 10 magoka tukumenderia 650 no okay go to contact you can pay 50% balance uri hena meri kana meri 3 yes okay so oguo turakura murori ni uke guku oguo waigua ni kiharu menya maundu macio mothe ni inclusive na turakwe introduce Genesis Phase 2 take advantage of the season guku tukwiraga turakwenderia broti ti kundu ureterera gukure aca turakwenderia kundu gukurite koguo no guthi na mbe na maundu mothe nimeko memega namba cia thimu ni 0768 88 99 23 waranirie na CEO of Fine Art Properties Limited nigetha nawe wigire mugunda na tugacokia ngatho tugaga invest grow and prosper. Thank you. Ndakugeithia mwirori wakwa choka gunyita ogeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi nimeko kwa tini tinamba ko kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo gikana kundu kuri guothe ukoretwo githi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njitagwo Gogo Karaja MC Mubui wa bari ya marigo twina Chege JM. Yes. Eni karibu sana. Asante sana. Ni JM wetu thugu CEO Fine Art Properties Limited. Fine Art Properties. Tutigiokire guku uguo. Thank you very much. Ndukitugeithie ndamugeithia eroreri mundu gwitwo Gogo Karaja na ndake munyita ugeni hari tabarira itu ya muthenya wa umuthi guku turi gwitagwo Kambirwa tukire gwika giko giatha niguo wega that is good na niguo nda gukorwo part ya giko kiu giatha ni ndakora nake CEO tatio we no CEO ta interview CEO karibu sana asante guku gwitu ni twendete ageni karibu sana CEO no twire mukinyitie ha na mwambirie ha karibu sana no akiwa riu no ngituika CEO no tuika CEO ndagwa interview CEO Maria Magi tugeithia bana CEO asante sana we mwega mwiroreri wa Gogo Karaja MC TV oringi ni ndiracokia ngatho muno gukorwo thiaga na mbere na gutunyitirira no umuthi twi guku tugire tuguka Kambirwa tuone wira uria ukoragwo gika mwega ndona ndauga ndiguka ndenyika tuke na Chege Kambirwa kuikaine ta Roko 20 Roko 20 location 20 andu me Murang'a maita maingi muga Roko 20 kura kwi migunda mithaka muno na kuria ukoragwo guthaka muno by the way proximity yaku kuma guthi Murang'a town ni very close wa mbere menya guku kwina
bara cia rami. That is. Number 2 guku kwina andu kwina mai ma kurima. To mai ma kunyua, mai ma kurima. Kambuni ya Moasco ni heanite mai guku. Na kwina thukuru. Kwina thukuru, kwa ndende nyona ukiaria cia thukuru. Ndugeri. Ndokeria cia githomo. Wakagatano wali uhoro wa mathibitari. Ndugeri uhoro wa mathibitari. Kwina mathibitari. Na kwina thigari. Na kwina thigari. Uguo niguo Fine Land Properties monire mweke wa kwendia migunda kundu gukurite andu ingi muno magura mugunda ukirwa ati hena bara ikagera haha hena niguo gutie ikagera ekuo bara kuriegerete uguo ndete tugekira mai ma kurima mekuo ati thukuru ni igakwo ciekuo. So is that opportunity that muonire ta Fine Land? Gwiciria ni opportunity nene tuonire tondu muigithia akenda kuigithia handu ri hena cietagwo factors iria ditamainaga growth ya handu na gwiciria tugiuka na barabara ri ni tuga mundu uri wa mbere atumire bara area no tuike ya kugrow muno ni the president the fourth riri okite mathiko na guku oke kira barabara itura riri rigicenjia riu Uhuru Muigai wa Kenyatta riu Uhuru niwe wekeri rami guku no authorizire then after that thitima ndo akana ni ikirite kundu then the last 10 years tukoretwo na mubunge Ndindi Nyoro na Ngai gwiciria ni arekiririe riu gwarethukia raugo na kene mukinyu turakimwendithiria all the best me bango-ini yake koguo kundu guku kwina mai kwina thitima na mabarabara mekuo then kiria kingi mundu aroraga uguo na tuga icio cia thibitari ingirwara ingiguthuka thukuru iria ciekuo ri guku ciana iri ha 500 ciringi 500 high school secondary school magana maigana matano karora ri convenience ingikara haha ri kuthie Nairobi ri tingo gwa Karanja kathi tutawira Nairobi na komake guku barabara ni umire gwa thamaki kana uthi ha Murang'a town ni ndagika 10 haha uyu handu kiri na Sagana makutano no ngedo kiri na Thika Nairobi ndo anyere koguo ha ni center ni gatagati ama undu mothe etagwo metropolitan ya Nairobi mugunda ni muigananu kundu ni kuigananu red soil gutiga ma tiri na guone red soil ndu ama undu matiganite riu mundu guku itunda ni yembe ibabae ikorofia icungwa na matunda mara makahurura passion uko ono giwa ni kugura riri ugio ni kugura kia ta cia igiri nyithe ni cia igiri ri uge ukugutha makorofea mahash imore ruma 35 mugunda wewe besa ikorofia rimwe 35 shillings bilioni ucio riu ona riu weke atiri tondu kwina mai ma kurima guku ri uconnect atiri mai macio ni mari he mugunda waku we mugunda waku ni productive muti umwe wa kurehagira ngiri makiri ya 70 eni turambiririe Genesis phase 1 turendi yothe irathira kundu guku hambirwa eni turendi Genesis phase 2 irathira na ikone urite beragira hoguo beragira ha leo Genesis phase 3 arugorio Saturday no eno eroka nesiyo na tukaberugoria nethire ukiruragira ukiuga ndigura ungira customers a Fine Land atia gwiciria kia mbere njiguaga ndina wendo munene muno ni supporters ako ngwiraga gwiciria andu acio ni magokete nae muno na maga put a lot of trust na Karanja muno koguo ambere twenda gucokia ngatho ta Fine Land Properties ni undu wa Karanja ku maintain brand yake Karanja ni ngugi wa Karanja brand yake itho wa Breso mundu ina ciana na Olivia Natalia naonekana arute wira nituiguithanirie nake ati before tuthiete project fulani taito turemeraga ici cia hasiriri ni ngwenda kuoya kanya gaka njokerie customer a Genesis phase 1 oya kana akagati a Genesis phase 1 na Genesis phase 2 aria magire na trust magioka makeigua magioka magecera makiona ni kundu kwega na makigura koguo tamacokeria ngatho muno na no ngucokeria in advance andu a Genesis phase 3 iria turaraunch Saturday na tugutwara ho kamioni ndamacokeria ngatho muno he kindu kimwe eragwo faith is a tool of a Christian. Faith
is a tool of a Christian. Ona andũ Genesis phase 3 ĩrĩa tũkaruguria Saturday nĩ ndamakombithia ngatho nĩ ũndũ wa trust wamba kũmacokeria mũthenya ũcio tarakinya ngĩrakĩmenya nĩ magoka makombithia magagĩũka ĩni maitũ witũ mũndũ ũrerorera harĩa na ndarĩ mbeca rĩ na no ende kĩarĩ ta mũhe idea ingĩenda kũmwĩra atĩrĩrĩ ĩragwo thabarĩ ya kũndũ kũraya rĩ yambagia na ikinya rĩmwe koguo ingĩmwĩra twĩna packages several hena mũndũ ũrĩa wĩna ũhoti no oke arĩhe 50% balance iyo ĩngĩ arĩhe the following month kwĩna mũndũ ũngĩ rĩngĩ arora we arĩha deposit nĩ arenda mĩeri 2 kana 3 ũcio nake hena installment ya 3 to 4 months hena mũndũ ũngĩ ũiguaga atĩrĩrĩ niĩ no nyende kĩea no rĩu thaa ici ona deposit iyo ndirĩ na kĩ ona ndũrĩ mũcerere kĩrĩa ũrabatara nĩ ũke ũhingũre smart investment account wambie kũigithia 50 kana 20 for some time of a period ona 10 wambĩrĩrie na nĩ tũkwandĩkanĩra ũtũhe documents ciaku twandĩkanĩre contract wambie kũruta mbeca icio wakinyia nuthu rĩ ũngĩkinya within 6 months kana mwaka ũmwe rĩ project iria tũgũkorwo twĩna identify na tũkwarokĩtĩre 50% na rĩu wĩ hau no ũmĩfence hĩndĩ na wambie gwĩka ũndũ ũrĩa ũngĩenda ũgĩtũrĩhaga ũkahora ona no wambie gwaka koguo mũndũ wĩriragĩria ingĩmwĩra oke na ngwĩciria twĩna customer aingĩ mũno actually kuma Qatar maingĩrire that program na ndecirie atatũ 3 of them nĩ kũrĩkia mararĩkia tondũ mambirie kĩndũ February ĩno roka phase 3 Genesis phase 1 mũndũ kwamba kũiga tũbeca tũnini na tũkĩmarocate plot rĩu koguo by the next month nĩnjũ magakorwo makĩrĩkia koguo hena alternative nyingĩ mũno amba ũke wambe wone mũgũnda mwathani nake nĩ akuona ũyũ nĩ uma kũrĩa uma oka nona auga mwathani nĩ ndona rehe indo rĩu tondũ mwathani ndagĩkũhe indo ũramwĩtia kĩndũ na ũraikara ona kũu you must walk your talk and walk your faith ndũgetie mwathani mũgũnda na ndũrathiĩ harĩa andũ wakinya ũmenye kambĩrwo kũ gũtindaga gũkĩrwo nĩkĩ ndũke weyonere ona mũthenya ũmwe uga mũthiaga site visit tũtirehagia Wednesday kana Saturday ukaona wĩrorere tinda kũu no tare makinya ũguo wambie Genesis yakũra mwathani niĩ mũthenya ũmwe nĩngenda mũgũnda nĩngaikara kũndũ gũkũ wahota gũkora mũthenya ũcio ũgĩũka rĩ Ngai agũtũmĩra mũraika ĩni koguo nĩ twĩra customer aitũ karibuni sana mũthiĩ na mbere na kũinvest na ithuĩ na tũgire invest grow and prosper na nĩtũkwenda kwĩra angĩkorwo nĩwagũrire na ithuĩ Genesis phase 1 and phase 2 tafadhali wĩtĩkĩre kũira title yaku ũngĩwa kũrĩa gwĩtagwo Keno hau Mentor ũthiĩ ngoroba ya mbere room number 3 kũu nĩkuo Final Properties Limited office ikoragwo ciĩkuo Keno Town harĩa bengi ya Mentor igũrũ ũke hau igũrũ first floor ona tũriganĩtie na wabici ya maitũ wa county ũke hau ũguo room number 3 kuona Final Properties Limited wĩtie title na andũ arĩa mũrenda gũgakorwo mũkĩnyitana thĩinĩ wa Genesis phase 3 twakorwo tũkĩraunchi mũthenya wa Saturday kawe na ka discount Saturday ũguo ka discount ũkũhe mũndũ wothe ũkũbook prior ngwĩciria mũndũ wothe ũkũbook prior nĩ tũkũmahe na discount ya 650 no twame launch tũgathiĩ tũkĩendia 690 koguo ĩna discount ya 40,000 ũrĩa ũgũka mũndũ ũrĩa ũkũbuka thaa ici ena discount ya 40,000 twa launch Saturday 690 no ũrĩa ũkũbook ũmũthĩ kana ũrĩa ũkũhota gũka mbere a book nĩ 650 mũgũnda ũcio wahoerwo werwo na rĩtwa rĩa ithe na rĩa mwana na muoyo mũtheru nĩ araigire ingĩra 690 ngiri mĩrongo ĩna nĩ ũndũ wa na rĩtwa rĩa ithe na rĩa muoyo mũtheru na rĩa muoyo mũtheru thiĩi na thayũ igongona ya mũgũnda nĩ wega tũmahe namba ũngĩenda kũbuku mũgũnda no warie na CEO direct mera aria na CEO direct 0768889923 0768889923 warie na CEO wambĩrie process ya kũigĩra nawe mũgũnda na ihenya tondũ kũngĩhoteteka nĩtũkire gũkũ mwene gũkũ no cũrũ araruga nĩ wakĩona cũrũ harĩa na ũguo ndona ũguo gĩtherũka kwerwo atĩa rĩu ũrĩa ũkuo wega gacũrũ nĩ gatherũka ũyũ nĩ wakĩ
no agũthiĩ gũtwarĩra andũ acio maranjakĩra nyũmba. O no amabundi aria maramwakĩra nyũmba. Yuko tugeithie. Uko tugeithie. Ora riko rĩrĩa rĩrega mũndũ atĩ no ingire from all corners. No ingire na kũrĩa kana kũrĩa. No gũkora mũrugi kuo. Ũkora mũrugi kuo. Maitũ itoe mwega. Nĩ mwega mũno. Geithia mũndũ gwĩtwo Ngugo. Mũno. CEO wa Finland. Gaka nĩ gathimũ ekĩrĩte haha ũguo. Wekĩrĩte hau nĩkĩ? Ekĩrĩte hau nĩ ũndũ gatikagwe kĩrĩa riko. Makamurika mwizi. Na gũkinyanĩria mohoro. Rĩu rĩ ndũkĩtũgeithie twĩre marĩtwa maku. Rĩu thiĩ harĩa CEO wĩikare mwena ũrĩa ũguo. Tũgeithie. Niĩ njĩtagwo Betha Mũthoni. Wa Kĩhĩhu. Kĩhĩhu no? Kĩhĩhu nĩ baba mũnjiari. Okay. Gũkũ rĩu nĩkuo mũciĩ. Mũrakĩona ũrĩa kũhana. Na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũka kwanyu na kũnyamũkĩra na kũnjakĩra nyũmba na ngaigua ngoro yakwa yakena. Kaĩ ũragĩire kana kuma rĩrĩ gari twakĩrĩgaine nake ũragĩire kana? Kana gaka nĩ kamũirĩtu wakwa. Eko. Mũirĩtu ũcio wakwa nĩ ambire kumagara. Nĩũĩ kũrĩa athire? Ndingĩmenya harĩa athire. Agĩtiga kana? Akĩndigĩra mwana. Ke kanini? Nawe kĩrere. Nĩ ngũkarera. Mwana mũciĩ arenda teagwo rĩu rĩ ningĩ mwana nĩ kĩrathimo. Rĩu nĩ igũrũ mũtumia ũyũ rĩ twokire gũkũ nĩ tũrĩgĩte ũkana CEO. No ũrikane mũthuri ũyũ? No ndĩmũririkane tondũ nĩ ũkĩte na kaingĩra nyũmba. Aingĩrĩte nyũmba yaku? Ũyũ? Mwathani arokĩgocwo. Rĩu rĩ ndĩrenda gũkuonia kĩrĩa gĩatũmĩte tũke haha nĩgetha at least you get gĩtũmi gĩa tũke haha ũcege. Nyũmba ya mũtumia ũyũ nona riko rĩrĩa rĩkĩhana nĩ kũgwa rĩrakĩgwa haha ũũ. Na nĩ wakĩona nyũmba haha nĩ kũgwa ĩragwa. No nĩ ngwenda kũgatha Ngai mũno nĩ tondũ Ngai nĩ ekaga maũndũ ma kũgegania. Ndĩrenda gũkĩwone ũkamaitwo tuonie nyũmba yaku. Nĩgetha ũkorwo ũkĩona nyũmba yake nĩ momoku ĩno ũrona haha ũguo. Ũkamĩone na gũkũ ũguo. Thutha. Na gũkũ thutha ũguo. Ĩni. Kĩrathimo nĩ gĩgũkinyĩrĩire. Rĩu ĩno rĩ ndiĩ kũrĩa Samu agĩthire na nĩwe ũrakĩoya ndeto rĩu athiĩ kũ? Samu ũyũ. Rĩu ĩno nĩyo nyũmba yake. Nyũmba yake nona nĩ yambĩtie kũmomoka. Na mbere nĩ njega. No na thutha. Na thutha rĩ tarĩu ngĩona tarĩu ĩno nyũmba hĩndĩ ĩyo tũratiga rĩ tũrarĩ haha rĩ ndĩrarĩ momoku biũ. Nĩkĩ ĩrekire mam? Nĩ kũgwa? Kwĩ mbura? Kana. Gwathire atĩa tũtarĩrie tũkwĩrĩrie ro haha maitũ kwĩrĩrie ro haha. Kwĩrĩria haha nĩgetha tũtarĩrie wega. Gwathire atĩa nĩgetha ĩgwe? Nĩ ũramuona ũyũ? Kwĩrĩria haha mam. Toka ha igũrũ wa ihiga. One. Gwathire atĩa ta twĩre? Ndokĩrire kĩroko. Ndokĩra kĩroko nĩguo rĩu ndathire kũrugĩra mwana ũkĩra irio. Rĩu ndaruga kĩrĩa irio ĩ nĩguo rĩu ngĩcoka nyũmba. Rĩu nĩguo rĩu ndaiguire kĩa nyũmba ĩno nĩ yagwa. Mũthuri wakwa ũyũ mũnini akiuma gwake nyũmba. Akĩnjũria atĩrĩrĩ karĩ kĩ? Ngĩmwĩra hihi nĩ nyũmba yekate. Yagwa. Rĩu nĩguo rĩu twagutirie kĩrĩa tũmaire tũrĩa twagwĩte haha nĩ ũndũ wa ciana haha. Tũkĩeheraheria. So nona nyũmba ĩyo ĩrathiĩ ĩkĩgwaga. Na ndaigua kwĩna expectation atĩ Elonino no ĩkorwo ĩkiura. Ĩno Elonino ĩngĩmũkorera haha rĩ. Nĩ ũgwati. Ithe ũkora nĩ ũgwati mũnene mũno. Njũria atĩrĩrĩ ta mũrie kĩũrie ithuĩ nĩ tũĩ ũhoro ũcio. Rĩu maitũ rĩ gũkũ nĩkuo wĩikaraga? Gũkũ nĩkuo njikaraga. Ona gwĩ kũmomoku? Ona gwĩ momoku no kuo ngomaga. Nĩ wĩtigagĩra kũrutwo? Niĩ ndiĩtigagĩra tondũ niĩ njĩra Ngai wakwa nĩwe mũndũ. Weteire ũrĩa ũgũka? Agũkora nyũmba. No wĩna Ngai nawe nĩ wĩna ũmĩrĩru mũingĩ mũno. Hena kaũndũ kamwe ngwenda ũnoti Davi. Cege Ngai nĩ acokagia mahoya. Nĩguo. Tutanoka gũkũ wahoyaga atĩa tatera mũthuri ũyũ ũrĩa wahoya? Wahoyaga atĩa? Niĩ nderaga Ngai rĩrĩa ngona kĩrĩa ndĩna nyũmba njerũ njakĩirwo nĩ ngacokia ngatho nyũmba-inĩ yakwa. Nĩ wonaga nĩ ũgakĩrwo? No ndariri
ni wetagirira ta muri ona ogakirwo nu weciragia ugakirwo nu kana wonithagio ugakirwo nu ndonithagio ngakirwo ni ngugi ngugi wa Karanja uyu mahoya-ini maku mahoya makwa ni akona na nie ndanjui no kunyena na kunjigua uguo yukani hena mutumia turakina haro ugo etagwo Eunice nake okite igongona twari kuria ihora twari kuria ihora ri akona nyumba tukiona ura twakagira andu manyumba ati akaiga ino nani ndamigwatira ndamirehe gwakwa riu nake maitu ri ni akoretwo akihoya ni wahoyagira uhoro ucio muno manangaririra Ngai muico-ini ngugi acokire guka atia guku gwaku ni ndingikwira ona no Ngai wamurehire no Ngai wamurehire aumire ona njira agukorire guku agorire njikarite haro wamuona ugire atia nderie Ngai ni wega no acokia mwathani ni oka yo ndenda kunyitithania riri turugano tutu twiri twa mama wa Kairo na mutumia uyu na ngwenda kuga na ngeraga mwiroreri atiriri muturire ututuraga ri ukoragwo spiritual ati before maundu ma happen guku ku manifest kana monekane the spiritual realm ni makoragwo ku ni makoragwo monekanete na rimwe ri mundu ni aga clarity kana gutaukwo rimwe ni ukuhoya tau ni ahoyaga Ngai akonio ngugi wa Karanja rimwe gweciria ni kuria ri ahuna kana ki no kuo kuwega na Ngai mukamenyana ri we ni ukoragwo ukimenya ni ndiamenya no ihinda ritakinyite no mwathani ni ugwika atia to ti coincident ati mutumia uyu ni ahoyaga uguo na akera mwathani na ageta ngugi agacoka gukorwo ngugi wa Karanja uyu ni we ndiramaanisha ngugi ni we woka gwika atia ni we woka kuhingia ti coincident mutumia uria wa kuria wa Kairo matioine na maticiaranitwo na matitarainio ti andere emwe agathie akauga nyumba iria ngugi wa Karanja akagera andu niona ni muthenya umwe ningeka atia ningenda yuke na ukagwa kwa muci na ucio ni amionaga na akauga ni mwathani ndirenda teno na akauga no tiyo yakwa kire ndirenda kuga ri muturire-ini ri spiritually ungigia Ngai muno no mwere niguo urenda ri ni ahingagia ciiraniro ciake na ndicihingicaga ithuĩ tukoragwo no tuonete ikarire muno no we wa muhoya na mana consistently ukimuririkanagia we no we waugire indo ciothe njega si birongaga kuruwe mutumia etirie ngugi wa Karanja ona atanjui na tore tugomana nake umuthi no uhoyaga muno aramureheire ngugi wa Karanja ni uhoyagira ngugi muno uyu CEO wa Vineland arakwenda kuga atiriri mahoya-inĩ mau ri ndetirie Segenje na rĩu Sege Ngai ni amurehera bonus ukakigweta Segenje bonus na Segenje akirathimwo koguo miturire-inĩ itu na maundu-inĩ maitu ri reke ici igakoragwo na eroreri itu ciĩngerekano gĩthomo kĩega gĩthomo ati ona maundu we wire Ngai bata ndũkagĩa na ihenya rĩa kũgĩa na wasiwasi tondũ ona Sege nĩ njũa miturire-inĩ he mũndũ gathabarĩ mokaga na Ngai na ũgakinya we gwĩkĩra ũndũ he ũndũ ũtabataraga kwĩrwo ti mũndũ ũngĩ ũyũ nĩ Ngai wĩkĩte na ngakiraki na ũgakira ũguo koguo nĩ wega ona eroreri oguo turera ta customer ni ta CEO wa Finance Property tiga gwitigira uganga migunda ni agorori ririkana ira Ngai ni ndirenda migunda na ni ukugia ahota gukuheithia we akawira kamwe tu ugore mugunda cionekana koguo ndukanoge guikara ukiririkanagia mwathani ati ni urabatara ha gwaka na riu ni urabatara ugie na actions mahoya na ugakorwo prepared nigetha mwathani okare agakora mundu wikite ati wambitie thabarĩ no ukite kwa Vineland no karia nao gugu Ngai no ukunengera utware maundu mahinge niguo so otaguo David rigani ati maundu mamwe mothe ni ati iyo no njira imwe ya confirmira andu aria matwiruragira ati mawira maya turutaga Ngai ni ari na kirathimo kinene muno kigu turi kwa muhiano ri mutumia uyu ndatui na ithuĩ na twamwakira tutina business ingi twinayo nake ni mwarikia ni guka kumuhingiria kindu kiu akoretwo akienda Ngai amuhingirie na twarikia kumuhingiria ithuĩ tuthie tumagare uguo so oguo David roiga it is good to have faith ona maundu maria mothe utura
maturaga betagirira Ngai ni akareka muthenya umwe mone mutumia arahoya akaigatiriria ngona mundu ucio ni oka na noi maundu macio mothe Ngai ni waturehire guku na Ngai no yo kumuhingiria tondu Ngai ni we mwihokeku maundu ni me mothe so ni twagiukire guku Cege na tuoka thiku cigana ona ri ni twagiukire guku uguo na tukimwira tukumu uyu wari uriri uyu kiari ki kiari gitanda kikiumana riu juria ta riria kuroira wika tatera kuira wikaga ateriria mbura iranene riu mbura yaura nene tuikaraga handu hamwe na ciana ciakwa to ni kuraga mbura riria ira weri na no imagine mbura ya kivovoto riria ngiura maikaraga handu hamwe na ciana ni getha matikoire tondu nyumba ni iroira ta rungira kuri uguo menya no na menya iria ikuo nyumba iyo ni iroira gwiciria ni nyendaga rimwe thuru turugano-ini tuturi tonake mwathani ni turugano twaguka akionania na hinya na tukuonania na hinya ona ithuĩ mwĩroreri ũgathoma kĩndũ tondũ ndĩrageria rĩmwe Ngai no akũhe nawe nĩ akũrathimire no gũ-complain complain no kariganĩrwo hena mũndũ ũngĩ ũrorie niĩ ndĩrona handũ kĩndũ gĩa kũrĩa na handũ ha kwĩgita mbura tondũ ndaiguaga story kau ndageria kũ-imagine kana gaka warora kena mĩaka igana kathiĩte kũrora mwaka ũmwe na nuthu mbura ĩyo nĩ yaura norora ũrĩa kũhinya harĩa marakoma me hau no Ngai no mwĩhokeku Ngai arĩ okuo gĩtũmi gĩkĩ kĩrĩa ndenda kwĩra mwĩroreri wĩ hau rĩmwe nĩ ũkomplainaga na Ngai nĩ akũrathimĩte hau ũrĩrĩ tarora hena mũndũ ũraikara in such a condition na hena kana ka mwaka ũmwe na nuthu na kana gaku wekagĩra mabura na ũgagĩkĩra mĩrĩngĩti na kehithe mbura na ciana ciaku nguo itiratarĩka aca na mĩrĩngĩti aya ona matigĩkomagĩra gĩtanda makomaga thĩ gĩkĩ gĩakĩkĩrĩo kĩo gĩkĩ koguo nĩ wega kũgĩa na virtual ĩtagwo gratitude atĩ to nginya ũkorwo wĩna kila kĩndũ no ũkeraga mwathani rĩ nĩ njũĩ ona kũrĩa nyendaga gũthiĩ no ũkanginya no itanamba gũkinya nĩ ndauga nĩ thengio ndĩna ha gũkoma kũrĩ andũ matarĩ na ha gũkoma ndĩna kĩndũ gĩa kũrĩa kwĩna mũndũ ũtoĩ handũ ha kũrĩa ndĩna gĩa kwĩhumba ndĩna gĩtanda gĩa gũkomera kũrĩ andũ makomagĩra mũndũ arakoma na kana ta gaka ka mwaka ũmwe na nuthu no nake Ngai no nĩ ikwĩraiza na igua atĩrĩrĩ na wongerere atĩrĩrĩ ũtanarĩkirie hau ũrĩ na mwana ũyũ ti mwana wake nĩ mũirĩtu wake wagĩire mwana akĩũra akĩmũtigĩra na arĩ onake no Ngai no mwĩhokeku tuoka guku twarĩ na CEO guku Finland nĩ tũkoretwo tũgĩthaitha Ngai mũno atũhe mbeca but Ngai no mwĩhokeku in his own ways mũkũheo mbeca rĩu nĩ twambĩrĩirie mwako ta mere mwako waku hana atĩa maitũ ta mere mwako kinyĩte kũ mwako ũcio kinyĩte tondũ nĩ makĩte kĩrĩa nyũmba ya rumu 3 makahũrĩra mabati rĩu ũmũthĩ ũyũ megũthiaga gũkoroga nigetha makoroge thĩ gũkoroge wakĩirwo nyũmba ĩmwe kana igĩrĩ yakĩirwo nyũmba ĩmwe ya gũkoma na ĩna kariko koguo nĩ ĩna kĩrĩa rumu cigana ĩna rumu 3 ya metha-inĩ ya gũkoma we nĩ weciririe mũthenya ũmwe nĩ gũikara nyũmba ya gũkoroga ũthambagie ĩkorogetwo niĩ nderaga Ngai akanginyanĩria gũgakia mũthenya ngakorwo ndĩna nyũmba ta ĩyo ũrĩthambagia no rĩu ihinda nĩ rĩkinyĩte nĩ wonete nĩ gũkinyanĩire na ngona Ngai ũndũ ũcio no wona na maitho atĩ nĩ ũkinyĩte mũthenya nĩ ũkĩte koguo tigĩtie thikũ cigana na ũrĩthambia so nĩ ngwenda gũcokeria ngatho CEO thank you very much CEO na arĩa metĩkagĩra kũrũgama hamwe na ithuĩ nĩgetha tũke tũhote gũkorwo tũgĩteithia mũtumia nĩ mũtumia wa ndigwa mũthuri wake nĩarega kũhurũka mĩaka ta igana na mĩthiru na arĩkia kũhurũka ta mĩaka igana na mĩthiru rĩu mũtumia ũyũ rĩu ndarĩ na mũndũ ũngĩramũteithirie nĩgetha ake but I have good news rĩrĩa twĩrĩga haha CEO rĩ hena mwanake wake watigĩte thukuru tondũ wa kwaga mbeca mwanake ũcio nake athire kũ mwanake ũcio arĩ ũgũkũ ndacokete thukuru ndanathiĩ nĩ ũndũ wa njuĩrĩ kĩ njuĩrĩ nĩ kĩ gĩkĩte ndĩnenjwo kwenjwo tu nĩkĩo atathiĩte thukuru ndanathiĩ mũthĩ mũthikĩria nĩ araigua maũndũ macio thukuru nĩ ndĩhe
Reke njuge ndaiguire nĩatigĩtie kĩrĩa fees. No nĩ ndĩhe ĩmwe. Nĩ rĩhĩtwo ngiri ĩrĩa waneanĩte ĩyo nĩ arĩhirwo. Ndarĩhire 3,000. Warĩhire 3,000? Yes, I paid 6,000. Ngĩrĩha 3,000 na mbeca cia uniform. Ithe ndagĩ na uniform. Koguo rĩ nĩ kũrega atarenda gũthiĩ thukuru. Uga ũguo. Rĩu nĩ hau rĩu nĩ ndĩmenya no na ngikonda renda. Eni nimelipa. Nĩ wetigĩtie. Rĩu ũmenya rĩ atĩrĩrĩ mũtũrĩre nĩ wa mũndũ. Ithuĩ kĩrĩa wĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ, you know it is just to be good, gwĩka wega. Na rĩu rĩ thukuru angĩgua ndekũhota rĩ, you know this. Wewe wĩkĩte. Niĩ nĩ njĩkĩte, niĩ ndonire situation na ngĩrescue. Ndamĩ rescue rĩ. You know that is so rĩu rĩ twarĩkie nĩ tũkĩmwakire mũtumia ũyũ. Nĩ tũmwakire nyũmba na nĩ ngwenda tũthiĩ ho nĩgetha tuone harĩa nyũmba ĩyo ĩkinyĩte. Ngoro yaku ĩraigua atĩa maitũ? Ĩraigua gũkena. Nĩũrona Ngai nĩ wega? Gacokia ngatho. Mũthenya wa kũhingũra nyũmba nĩ ũharĩirie? Ihinda rĩu rĩakinya nĩ karibu. Wĩre andũ a itũũra moke makenanĩre na arĩa mũthomaga nao kanitha wĩ mũkũrinũ? Na akũrinũ acio nĩ ũkameta? Nĩ moke mahingũre nyũmba. Moke mahũre ndarama na macaike. Metie raini kiu. Rimba Shanda. So thank you very much. Thank you very much. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho. You know, ndenda tũthiĩ na hau nĩgetha tuone update ya nyũmba, nĩgetha tuonie mwĩroreri. Na nĩ ngwenda gũcokeria ngatho andũ arĩa mapatinaga na ithuĩ. Wĩ ũtũhe ibati rĩmwe, wĩ ũtũhe mabati merĩ, wĩ ũtũhe mabati matatũ. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Wĩ ũtũteithagia na rũbaũ. Kindu kiu turathimaga nakio kiu uguo metha ndui uguo indo icio tusapotaga nacio tucokagia ngatho cia mwanya na no tukwire ona riu this we are still in need of them. Aiko Ngai no akurathime utuhe mabati ni turikitie aiko no utuhe giti no utuhe gitanda you know ukirege gikurathima nakio you know talk to us niga tote guthi na mbere na njira iyo njega so ngwenda tuthie na haria kĩanda nigetha tuthie tukarore na hau uguo uka ini utanathie muno me maitu thiurorage curu geke uguo eni one uguo rugama haha uguo rugama haha uyu riu niwe mwana kĩũrĩa kũratuĩka ndanathie thukuru we wa Chelsea riu ri uyu ri kiuria kia mbere wi mwega uhoro waku ntimuru marito waku mukwitagwo atia Samuel Muiruri Gibande Samuel Muiruri Gibande uyu riu ni utanathie thukuru riu uyu uregire guthie thukuru niki mbeca cia kwenjo mbeca cia kwenjo na muhe mbeca cia kwenjo ni wajagwo na ni 50 wetagwo na cigana ni 50 ke ona njo maita merĩ haya riu ri kwa muhiano ri no rathie wega no rathoma school fees ndigitie kuria mbeca cigana ni ngari harucio niguo riu thie wenjwo kahe no ndukwenda kumuria nĩ kũingatwo ingatirwo thukuru we kana nĩ harĩ we wĩciririe njĩra yaku ti njega thukuru nĩ kũigate nĩ ũgũthiĩte St Peter Kabirwa nĩ ũgũthiĩte thukuru ndathiĩte ira ndĩraita o ira nĩ ũndũ wa we ndũrĩ na ciringi 50 ya kwenjwo wethi wenjwo rĩ thiĩ wenjwo rĩu we nĩ twarĩkania nawe thiĩ wenjwo rũciũ ingĩre thukuru kana tiguo nĩ twarĩkania. So thank you very much asante sana thank you David ndĩrenda tuthi na kũrĩa kĩanda nĩgetha tuthi tukone na nĩ kwenda kwĩra mũrori wĩikare oro na ithuĩ nĩ tondũ nĩ tũgũtwara Genesis phase 3 nĩgetha ũkorwo kĩona Genesis phase 3 ya Final Properties Limited na tũrakũringĩrĩria we ũratwĩra aikorwo wenda Genesis phase 1 and 2 nĩ thiru Genesis phase 3 na tũramĩrugũria Saturday nĩ yoka gũkũ Kabirwa Roko 20 hakuhĩ mũno na Murang'a town yes eni na mũndũ ũngĩenda kumĩra gwa thamaki nĩ naihenya mũno kumĩra gwa thamaki gũkũ barabara ciĩ sawa gũkũ makanitha mekuo nĩ andũ arĩa mendete kũgoca Ngai nĩ tondũ rĩu andũ nĩ moragia kana kwĩna makanitha Mũriũ rĩu nĩke eku nĩ na maũndũ mothe ũngĩra nyũmba yaku tũmĩhingũre rĩ wende biũ kamunene tuthiaga nĩgetha tuone we atĩ wamwĩra ete andũ taigana moke mahingũre nyũmba ngiri ete andũ ta ngiri ici we nĩ ũgwĩta andũ ta ngiri moke mone ũrĩa Ngai ekaga ĩni to Ngai nĩ ekĩte maũndũ ma magegania kana tiguo ĩni ũngĩenda hingũrwo tarĩ kana ũũ nĩwe kuga
Anene kwina akũri no mahicokaga kanitha yanyu? Akũrũga wega. Nekuo. We nĩ ũhicokaga? Mũno. Nĩtũkwenda arĩa mahicokaga. Nĩtũkwenda arĩa mahicokaga magoka. Kũhicoka nĩkĩ? Kulibasaika. Oh. Ridara. Rikara. Nekuo. Huliza. Hamba baba. Nĩ arĩa nyonaga magĩcoka ona. We nĩ ũcokaga ũguo? Kwĩra-inĩ. Onake ũyũ nĩ acokaga onake ũyũ nĩ acokaga. Ngai nĩ mwega na mwĩhokeku. Agatheria. Rĩu kĩrĩa gĩatũma tũke gũkũ rĩ nĩ atĩ o mĩciĩ ĩtuĩkaga mĩciĩ nĩ ndogo. Mĩciĩ nĩ ndogo. Na mĩciĩ ndogo rĩ rĩu bethi rĩrĩa tũratuĩkire nĩ tũkũmwakĩra rĩ kũratuĩkire rĩu bethi-inĩ ũyũ kũratuĩkire rĩu hena handũ hangĩ egũkĩheo arehwo. I don't know to meddle in the family's affairs. Okay. But rĩu nĩ haha nĩho arakĩrehirwo haha. Na ithuĩ itua ritũ rĩa kũmwakĩra rĩu tũtigũcenjia. No tũgwaka. Ũguo Ngai aratũrĩte ahoete Ngai rĩ tũmwakĩre mũciĩ mwega haha ũguo. Tũmwakĩre kanyũmba gathaka. Kanyũmba kau nĩ gathaka kana ti gathaka? Rĩu nyũmba ta rĩu nona nyũmba ta ĩno rĩ tũngĩcoka tũmĩkĩre cardboard thĩinĩ rĩ ĩthondekwo wega rĩ acoke rĩu ĩkorogwo wega rĩ mũtumia ũyũ akĩna mũciĩ mũthaka mũno. Nĩ hakũrangi. Igua raiga wega biũ. Ũhorere. Wega biũ. Nĩ ũkũhorera. Rĩu tiga ta kũhorera. Ndĩ kwamaga toro ngahũra. Ona tiga ta kũhorera. Rĩu nĩ hĩndĩ. Rĩu nĩ ndegutĩra kĩrĩa kĩnene. Ũtagweterera mbura yure ũguo atĩ ũrĩte twana twaku mũrũgame handũ hamwe. Tũthiĩ tũkona nyũmba yake Ngai nĩamũcenjeirie mũtũrĩre na nĩkĩo gĩatũma tũke na akoretwo akĩhoya na no aratwĩtagia na raini. Ahoyaga Mũno. Nĩwetagia raini? Kinya rahingũka. Nĩ rahingũka. Rĩa mũico nĩ ĩrakĩrirwo nĩ kiria. Ĩragwo nĩ kiria. Ĩratheria. Njugaga atĩrĩrĩ. Nĩ bairũ ĩtagio. Ĩgeka atĩa? Ahingũrwo. Bairũ ĩrarĩ mũraika ũrĩkũ? Mikaeli kana Mikaeli? Yaku ĩrarĩ na Mikaeli? Ũkona rũhiũ rwa njora. Ejo naye waku nusi no. Ucio kwere ni Makfara. Ala mũndũ ũngĩ wanjĩraga atĩrĩrĩ. Atĩrĩ mwe bairũ nĩcirĩithagio hanini. Mwanadi agĩthiĩ kũgĩra bairũ ya mũndũ fulani rĩngĩ akĩona nĩarenda kũmwĩta rĩ. Cigakorwo nĩikuhanĩrĩirie na segenje ĩyo. Ĩkainaina. Ũgekora wĩ kũrĩa general. Wiki ngima ũkĩrwo ũcio ti ũcio tũrendaga nĩ ambia acoke mũciĩ. Nĩ harĩa bairũ irakuhanĩrĩirie. Ũgekora nĩweka atĩa. Ona kũrĩa general ũkaigua ũndũ gwada wanjuria guthwo. Ũkamenya ũcio nĩwe. Rĩu rĩ gũkũ ĩno nĩyo nyũmba ĩrĩa tũrakĩra mũtumia ũyũ. You know we have our own standard. Ya kuoya nyũmba na mahiga, you know you can come and see. Kuoya nyũmba na mahiga wega. Mahiga matatũ kana mana. Mahiga matatũ kana mana. Most of maita maingĩ mũno twĩkagĩra merĩ. No rĩu gũkũ tondũ kwĩna maĩ rĩ, rĩmwe sometimes tũkamwĩkĩrĩra rĩu tũmwĩkĩrie matatũ rĩu. Hena rĩmwe rĩna thĩ, tũcoka rĩu tũkamwĩkĩrĩra maingĩ mũno nĩgetha nyũmba ĩyo ĩkorwo ĩ njega. Na tũgacoka tũkamwĩkĩrĩra mabati. Twamĩkĩra no ũratheka theka hau ũguo nĩ ũrĩa kene. Ngai nĩagũkĩire. Rĩu rĩ twambĩrĩrie kũmwakĩra nyũmba ya rumu ithatũ, Ngai tũmĩone, ndagĩka ĩmwe ndagĩtarĩ. Nyũmba ya rumu ithatũ nĩyo ĩno. Tene tũrekagĩra mĩrango ya mbaũ. But rĩu tũcenjetie rĩu tũrekĩra mĩrango ya cuma rĩu. Twĩkĩte mĩrango ya cuma na ndirica cia cuma. Tondũ menye rĩu nĩtwarĩkire kũmenya nayo mĩrango rĩ yaktaga ta security. Ta security. No nĩtũkwenda kwĩra Bethi atĩ handũ haha Ngai akũrehe nĩgetha gũtheremerie ho. Na wĩtĩkĩre na ngoro theru atĩ haha nĩho Ngai endete ũgatũra na ciana ciaku. Na tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ wa gũtĩo mũno makĩria, Ngai nĩ egũkũhe ũhurũko na akũhe thayũ wĩikarĩte bũrũri-inĩ ũyũ wĩ wake. So rĩu nyũmba nĩwe ĩno Cege mwĩna CEO nĩguo wambe njokerie ngatho CEO. CEO nĩ ũratũheire mabati maya mothe. Ndamũkaire ngĩmwĩra nĩ kũnyitanu. David Ithũgũ ũyũ wĩtwe nake haha. Nĩwe ũheanĩte mabati maya mothe? Nĩwe ũtwete mabati maya. On behalf. On behalf.
rathimo nĩ Ngai rĩu nĩwakeigua rĩu ĩno nyũmba nĩyo tũramwake nĩ ya rumu ithatũ nĩ rumu ithatũ ciũ gũkĩra ciũ nĩ yatũheire mabati mothe nĩ ũraheanire mabati mothe maya mothe na tũkamũcokeria ngatho Final Properties Limited na ngwĩciria CEO nĩ ta mũhonoku nĩ mũndũ mũhonoku tondũ ti ma CEO aingĩ magĩkinya gĩkĩro kĩu nake hena mũtumia ũraheire na njĩra ndakagwetwo rĩtwa rĩake na njĩra kũhe ndirica na he mĩrango ndici icio ciothe ngamũcokeria ngatho ũngĩ ũraheire mũrango ũmwe ani andũ na indo tigĩtie ta thaa ici takĩ na itanda cia gũkũ ndina itanda cia gũkũ na itĩ cia gũkũ no wenda gĩtĩ muno gĩtĩ kĩega kwega biũ kĩa bono mũtumia ũyũ bado tũramwakĩra kĩoro nĩ hĩndĩ tũrenda kũmwakĩra kĩoro na babu harĩa tũtirĩ tũramwakĩra nginya ena mwanake wake ũrĩa tũgũkuonanagia ũcio ũrathoma thukuru tũmwakĩre riko tũcoke tũmwakĩre rumu yake so we still need your support ĩkorwo hau Ngai no akũrathime no ũkorwo wĩkĩrathimo kũrĩ ithuĩ no tũrahoya ũteithio waku nyũmba ĩno ũngĩenda tũhingũre nyũmba ĩno rĩ ona ingiuga to mũthĩ ĩngĩrĩkora mũthĩ ihingũrwo so nĩgetha tũmũbangĩre by next week tũke tũrĩkĩrĩrie wĩra ũyũ mũtumia ũyũ oke gũkũ na ikae na family yake na maũndũ mothe nĩ mega ndiamenya kũrĩa ikara kwa ena thitima gũkũ gũtirĩ na thitima ĩ hakuhĩ no Ngai nĩ egwathana no egũka Ngai no egũka so rĩu ĩno nĩyo nyũmba tũraka no ũkĩ ũmĩone nyũmba ĩno nĩguo twakaga then nyũmba ĩno tũgũcoka rĩu tũmĩkire tarĩu nyũmba ĩno nĩkĩo wona ngĩhoya ũteithio nyũmba ĩno ndĩrĩ na cardboard iria cia gwĩkĩra na thĩinĩ tondũ kũrĩ mwene kũhiũhaga rĩ ĩkanyihanyihia rugarĩ no tukũ rĩ gũtikagĩe heho gwĩkĩrwo cardboard ũguo tũmwĩkĩrĩre ũguo nĩgetha gũthakare ũguo na kũgĩa na angĩkorwo hau Ngai no akũrathime tafadhali na mũi wa video ararora na gũkũ no ũtũteithĩrie na cardboard tũgĩe ingĩra thĩinĩ cardboard nĩ tũgũkena mũno tũcokie ngatho cia mwanya mũno mũtumia tũmwakĩre kamũciĩ kega mũno na tumubangire akorwo aikarite we aiko Ngai hau no akurathima namba itu citu cia thimu cia 0794 308 Ngai uria gikurathima no tuhe gitanda kimwe no tuhe itanda igi no tuhe itanda ithatu no tuhe metha no tuhe mutumia uyu nyumba yake ndari na kindu nakio amberie muture afresh au uguo namba citu cia thimu cia hau uguo nigetha tuke tumubangire muthenya uyu na maundu mothe makorwo memega ino ni nyumba ya rumu ithatu ni hindi marenda gukoroga makoroge guku ihuro plaster ithondekwo wega eko finishes mutumia uyu akorwo ikarite wega uguo so ngoro yaku ndekera muno bethi no na nyumba no irako ngĩmĩhingũra ũguo ĩyo ngoro no one thĩinĩ ũrĩ kũhana ngoro yake kia madam Bethi rĩ na nĩ wega rĩmwe uma level ngĩrĩ arauga niona mũngĩhingũra nyũmba hino ũguo ũmenya ndĩrekĩrwo mĩrango no ngũingĩra ngoro yake nĩ iganĩire nĩ akenete mũno nĩ akenete tondũ na kũrĩa gwake ndarathambagia gũkũ nĩ arĩthambagia Ngai nĩ amũririkanĩte ni ndarĩ ona nyũmba yambĩtio na ihiga nĩ aingĩra kuo so nĩ Ngai nĩ wega mũno nĩ ũrahoera ngũkũ wa Karanja wega biũ mena CEO andũ arĩa makĩte itemi rĩrĩ Ngai aramũrathima tamacokerie ngatho harĩ ũguo nĩgetha mahoe ngatho ũrorete kamera ĩrĩa rĩu ndĩrauga mũndũ ũrĩa ũnyitĩte itemi rĩa nyũmba ĩno Ngai nĩ amũrathime na aramĩrio mĩhaka o ta ũrĩa Jebesi aramĩrio so arĩa mangĩenda gũkũhe kanyamũ marehe na mũndũ ũngĩenda kũndeithĩrĩria no aikie kanyamũ so Ngai twamũrathime na mwĩke wega na maũndũ mothe mamwagĩrĩre na thank you bwana CEO nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra wĩra ũyũ nĩ it is not wĩra mũhũthũ no Ngai nĩ atũteithagĩria tũkahota kũruta na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩ tũmũcokagĩria ngatho nĩ tondũ wa wendo wake gwĩciana no wega gũikara Saturday gũcut short kiririkanagia andũ gũtirĩ ũndũ mwega ta mĩtũrĩre ũyũ tũikaraga gwĩka kũ impact mũtũrĩre wa mũndũ ũrĩa ũngĩ tondũ kĩu no kĩo karirikanwo nakĩo ti makari ti nyũmba no mũtũrĩre wa mũndũ ũmwe wahutirie kana wacenjirie ũcio nĩ ũkagitagĩra atĩ mwathani akaririkanaga he kawĩko wekire ũkĩgegia ngoro yakwa na ũkĩragwo tũririkanie andũ mũteithia wa mũthĩni ona tu ũguo no tarĩu thaa icio na mahiga maya thaa ici
ona Ngai nĩ igũrũ nĩ oĩ ona tĩri nĩ mũira atĩ nĩ ithuĩ twakĩte nyũmba ĩno ona rĩrĩa tũtagakorwo tũgĩũka gũkũ rĩ kĩgongona gĩkĩ twahanda haha no gĩkaragia so ona rĩrĩa tũtagakorwo tumĩte thĩ ĩno tona tumĩte thĩ ĩno no gĩkaragia na ciana citũ tuĩke kĩrathimo na kĩigua ngira mũrori witũ participate in this handa kĩgongona tap your blessing ũka twĩke tũrute wĩra ũyũ wa mwathani tondũ wĩra ũyũ nĩ wa mwathani na nĩ mena evidence kuma rĩtwa ĩno nĩ nyũmba itũ ya 69 kuma rĩtwa twambĩrĩirie ĩmwe 50 30 40 50 60 69 na makona tũgĩaka nyũmba ta icio ciothe tũmũcokagĩria ngatho na mũthĩ na mbere na kũrũgama hamwe na ithuĩ na tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno twenda gũthiĩ kuona mũgũnda ũrĩa tũraraunch next week Saturday no iroka Genesis phase 3 nĩguo twenda gũthiĩ kuona nĩgetha turugũrie mũgũnda ũcio tũharĩrie nĩgetha Saturday no kũhoera tũkahoera na twĩna offer tũraheo nĩ Fineland wagũra thaa ici ũmũthĩ ũrahenderio na ciringi 650 no kuma Saturday ni 690 oya namba ĩno ya thimũ 0768889923 mĩbange ũguo 0768889923 Jokera rĩngĩ kana nĩ ũguo nĩ hega rĩ so thank you very much Beth na wĩra no gũthiĩ na mbere na kũrutwo thiĩ na mbere nĩ arehera mabundi cũrũ kana tũ kanyũro hau nĩ arehera mabundi cũrũ na maũndũ mothe makĩmwagĩrĩra thank you very much laini kĩmenya na ithuĩ thank you very much asante sana rĩu gũkũ nĩkuo tuoka kwĩna Genesis phase 3 rora mũgũnda Era kuwakumbusha tu. Ikara wega. Isi rora haikareta wega. Genesis phase 3. Genesis phase 3 ndio roka kura. Kulekia phase 1, phase 2. Phase 2. Rora kuwakumbusha tu. Finally. Ndio ageko oni kuwakumbusha tu. Ndio mageka. Kuwakumbusha tu. Ni hapa. Mũgũnda ũguo ũrona wĩikarĩte wega ũguo. Rĩu haha ũguo nĩho tũkwĩraga you know we are not tikũbahatisha. Ti gũkwĩrĩra maũndũ ũtangĩona, ti gũkwĩrĩra maũndũ matarĩ kuo. Gũkũ nĩ kwĩna rami, kwĩna rami, kwĩna maĩ ma kũrĩma, mũgũnda nĩ red soil. Taũni ũrĩa wĩikarĩte mũgũnda ũcio wothe. Red soil. Nĩguo ũyũ. Na kwĩna thukuru, na kwĩna thigari. Kwĩna makanitha, kwĩna andũ mekuo, gũkũ nĩ kũrĩmagwo, no urute makorobia, no urute maembe, marigũ, makadamia, nĩkĩngĩ we, macungwa. Ona kĩũria atĩrĩ ta monia harĩa tacoki harĩa thutha ona ũguo post kidogo ũcio nĩ iba waku, nĩ kũndũ gwake. Somewhere kũndũ gwakĩtwo wega rĩu gũkũ no gwaka ũraka gũkũ nĩ kũndũ ready to build. Na kwĩna maĩ. Kwĩna maĩ. Ndiĩ kana nĩrona kũrĩ andũ maĩ harĩa magĩkorwo. Ni ũguo harĩa andũ a maĩ harĩa magĩthondeka maĩ we ndũmagucio moni ũguo. Timu Wasco hai. Ona ũguo hacio ramona hau. Acio nĩo timu ya Mwasco. Koguo twatwa kwĩrĩra kĩndũ. Kila kitu tukikwambĩria ujue iko. Gũkũ nĩ kũndũ ready for to build. Gũkũ radi brother cigana atĩa? Ngwĩciria nĩ ũndũ wa mwĩroreri ũrĩa angĩkorwo atũrora rita rĩa mbere rĩ. Kũmũririkania twĩ Murang'a County. Kĩharũ constituency. Gataũni getagwo sub location ĩtagwo Kabelwa. Roko 20. Ĩrekaine Roko 20. Haha tũrĩ kuma Murang'a Town rĩ. Nĩ ndagĩka 10. Ũkũingĩra haha. Ũthiũ. Ũgũikũrũka watambũrũkia guoko gwaku ũguo rĩ. Ndagĩka 5 less than 10 rĩ. Dual carriage. We dual carriage. Harĩa hetagwo gwa thamaki. Marua dual carriage. Yumĩte Kanua ĩgathiĩ Makutano, ĩgathiĩ ũguo. Na ndĩrenda kũ welcome customers aitũ, meroreria Ngũgĩ wa Karanja MCTV. Kũrĩ Genesis phase 2. Genesis phase 3. Tũguo ĩno nĩ ga snippet o kanini. Maũndũ bado. Mambo bado. Saturday nĩguo tũgakorwo tũkĩ launch project ĩno. Twacokia ngatho mũno kũrĩ customer arĩa ma-investire na ithuĩ Genesis phase 1. Na bado tũgĩthiĩ Genesis phase 2 nao na rĩu tũrĩ na the funny thing by the way kũrĩ customer o twalaunch Genesis ndagakwĩgũrĩra kĩea agoka ate akeyoera kĩea rĩu nĩ twamarehe mone Genesis phase 3 mũtũrĩre-inĩ kana biacara-inĩ rĩ nĩ kũrĩ stages cia biacara na andũ ũrĩa mariactaga ĩtagwo behavioral business ya andũ
behaviors cia andũ. Kũrĩ mũndũ ũigua kĩndũ rĩ behavioral kũrĩ mũndũ ũigua kĩndũ rĩ kwĩ andũ metagwo early adopters. Andũ early adopters maigua kĩndũ nĩ kĩa launchwo rĩ matikoragwo na ũrĩa acio nĩ ndamaigua rĩ nĩ makahe title kana kĩ. Nĩ kũrĩ andũ aya gatagatĩ na kũrĩ aya stage 3 metagĩra mambe maigue. Tarĩ kwĩna angĩ mareterera tũrĩkie Genesis phase 1 to Genesis phase 2 akambia kuga reke tũmone tu we gĩgathira rĩu megũka thirire megũka thiri tuone final nĩ mena 1 tuone final 2 ĩkĩtuka. He mũndũ anjĩrire atĩrĩrĩ reke njũke rĩu ũguo phase 2 rĩ tondũ ndũngĩkĩheria andũ othe a Genesis phase 1 rĩ ũkĩmarehe tu nĩmathirĩte na gakonfirm atĩrĩ nĩma. Na nĩguo twera mwĩroreri witũ nĩ twambĩrĩirie project Genesis phase 1 maenderea 650 phase 2 tukiuga tũtikuongerera 650 no rĩu ĩno nĩ tũkuongerera mbei tondũ no indo irathiĩ ikĩagera project ĩno nĩ tũrendia 650 na bei ya 650 nĩ ya offer kuma ũmũthĩ nginya Saturday tuga tũkũ extend nginya over the weekend no mande yakinya bei ĩgũkorwo 690 na mĩtaratara ya kũrĩha rĩ ĩkĩrĩ mĩnini mũno. Wa mbere rĩ mũndũ wa cash installment rĩ gũtirĩ njoherera ciho koguo kũrĩha 650 ũrĩhe 50% balance ĩngĩ rĩ twagũtwara board ta September rĩ ũkirie. Ĩyo nĩ step 1. Ndiũ kana ũranyita nĩ ndanyita. Ĩyo nĩ step 1. Alternative ĩngĩ rĩ ya mũrĩhĩre rĩ no ũke identify mũgũnda ũigĩrĩre deposit coke uge tũkũhe mĩeri 2 kana 3 ya kũrĩha kĩ kahora kũnja karainami ũguo. Ĩyo nĩ alternative ya kerĩ. Ya gatatũ nayo rĩ hena mũndũ wĩ hau ndarĩ na mbeca icio cia kũigĩrĩra ũmũthĩ arĩkie mweri ũyũ ũngĩ na ndarĩ na mbeca cia kũigĩrĩra arĩhe na mĩeri 3 no nĩ eriragĩria gũkorwo na kĩndũ kĩa gĩake. Hena alternative ĩngĩ ya namba 3 ya kũhingũra account ĩtagwo Smart Investors Account. Ĩno nĩ ũgũ-save ũkahingũra account ũkambia gũ-save mbeca specific purpose yake nĩ ya kũgũra kĩa ti kĩndũ kĩngĩ angĩkorwo nĩ ndwari ndũgatũrehe angĩkorwo nĩ maũndũ mangĩ arenda kũgũra kĩa gũkũ kwa Finland arenda kũgũra kĩa kwa Finland ũkahingũra account tũtue ti kĩndũ akĩona twĩna project ũkaiga mbeca by mĩeri 5 ũngĩkinyia nuthu rĩ project ĩrĩa tũgũkorwo twĩnayo rĩ ũgũka tukandĩka agreement tugakwallocate kĩa gĩaku na after 50% wakinya 50% no wambie ĩtagwo vacant possession no wambie kũhũthĩra mũgũnda ũcio kũiriga na gwakaga structure ona ũtarĩ ũrarĩkia ũthiĩ na mbere na gwĩka atĩ ndio no arĩruhĩte 50%. Tarĩ ici mũndũ ũngĩgũra tarĩ thaa ici no ũngĩgũra rĩ na wĩkire rĩ wĩkire 50% tarĩ ũngĩkinyithania ciata igĩrĩ na season ile gũkorwo kuhande mbembe ũkĩrĩmĩirwo nĩguo actually by the vacant possession itũ tarĩu no ngĩũka ũnyitĩrĩrie ciata 4 ũtũrĩhe 50% ũcio kuma the following day nĩ twakũhe mũgũnda no ambĩrĩria kũrĩma mbembe ndakwĩra tarĩu thaa ici ũmenye tarĩu mũndũ angĩnyithania ciothe cikũrũkĩte toguo akĩrĩ mũgũnda mũgima. Ĩni imagine mũgũnda mũgima ĩni na no kũbatara 50% ucoke rutage warĩha 50% twekĩra agreement icio ingĩ tũgũtwara board rĩ no gũtwara board ndũrĩkie kũrĩha hĩndĩ ĩyo wona maratathi maku na hĩndĩ ĩyo no wambĩtie maũndũ maku kũiriga gwaka kĩ no mere kuma haha no mita 400 rami ĩyo ĩ hau ĩno ĩ haha gũkũ nĩ kũndũ andũ mambĩtie gũikara by the way kũndũ nĩ kũndũ andũ maikarĩte kũndũ nĩ kũndũ kũhoreru mũno so kaĩ andũ makĩendaga atĩa mũndũ nĩ kĩĩ kĩmũkenagia angĩkorwo tũraga ũrĩhaga nyũmba no narĩha 10,000 o mweri kotangĩrehe 10,000 kwa Finland. Oya namba ĩno 0768889923 twara andũ mambie kũbuku haha ũguo o tũgũtoka tũkĩrana atĩrĩrĩ atĩ Saturday nĩguo tũrakorwo tũkĩraunchi mũgũnda ũyũ no kwĩna offer we ũkũhũra thimũ thaa ici na uge ũbukĩrwo kĩaya ũkagũra 650 but from next week tũgũkorwo tũkĩendia 690. Oya thimũ ĩno 0768889923 wambie thabarĩ yaku ya gũka kwĩyonera mũgũnda. We ũngĩenda ũgatũjoini mũthenya wa Saturday ũke nĩgetha wĩyonere kĩaya wĩthurĩre kĩaya handũ harĩa ũkwenda no ũkorwo
ukihura namba iyo tukubange na maundu mothe ni mega. No tukwenda kuririkania aria magurie Genesis phase 1 and phase 2 tafadhali titles yanyu ni ciumite muke kura wabici citu kura mwena wake no hau mentor building iri kana hau fengia mentor iri uke ku first floor woka first floor uke room number 3 turiganite na wabici ya women rep uthie gwa Final Properties Limited we yore title yaku nigetha wikare wi nayo o ta andu aria angi to niguo kuri na maundu magirire. So see you, congratulations. Asante sana. Kosa amnia kuonia ha ni mugundura wikarite sa red soil no rio komete wega ukomete ogwo wega kamera uria mugunda ukomete wega nigetha mwiroreri awone wega ndageciria twendagia irima-ini tutiendagia irima-ini Finland aroraga mugunda fine nigetha ukiingira kuo nawe maundu maku na muthirira njiri atiriri ati ni akenio ni Genesis phase 2 na no ende cia igiri nyitanite tondu we angienda cia cikarite wega. Genesis phase 2 ni rarikire riu uyu mugunda ukomete wega ogwo ukomete wega ogwo red soil ukomete ogwo wega wibange ni ready to use ungienda guka tha ici wambie kuhanda taru kura tuika mbura nene ni kurero nino no uke uhande tha ici no uhande mbembe ciaku kila kitu imepangwa ngiciria kuhanda hash avocado na riu ni ta gold iragurwo wega muno uhande avocado guku ni ukona kindu. Number 2 there are neighbors we ungenda ukorwo gya kodi guku kwina neighbors kwina thitima kwina mai kwina farafara kila kitu iko sawa hora thimu na maundu mothe ni mekwagira. So thank you very much ntondu wa gutirania na ithwe even spending time tugigathi kwa mutumia uria na rugongo guikuruka kuu guothe kuu turamwakira gwitikira guka haha uguo we don't take it for granted ni tukwenda gucokia ngatho cia manyamuno. So turene muthenya wa Saturday na ni joy andu ni meguka nigetha turikie mugunda uyu tuthie Genesis phase 4 soon and very soon. Thank you, congratulations. Asante sana. Congratulations. Thank you. No wera sio congratulations ya graduate na masters. Ni dronire gwe dronire bisha hadu na ndamura congratulations. Ni athoma muno. Ni athoma muno. Ni athoma muno na ndikumenya ndigwicira nginya kuhota kwaria Gikuyu. Tashigo imwe. Thank you. Behavior law. So kwenda kuya mwekeo kwera CEO witu wa finance na graduate na masters in finance. Leto in finance. Masters in finance. In finance. Na no yakwe na CEO athomu. CEO Finland. So congratulations. Githomo ni kiega ukio invest ni gatota guteithia ndo ya makure financially. Uyo atume makure mentally. Ule nake atume makure camera ni nani na bere Morio wagainu-ini ri mama Morio. So thank you very much, asante sana. See you next time. God bless you. Asante sana. Thank you. Oh yes, guku ni gwa Final Properties Limited haria turako introduce project ijiretagwo Genesis phase 2 tugacokeria ngatho aria maranyitanire hamwe na ithu thiini wa Genesis phase 1 riu kirorera wone Genesis phase 2 ni yukite turakwenderia broti cia muigana wa 50 by 100 kwina farafara kwina mai na kwina thitima. Broti ici cieko broti ici ci mwena wa Kiharo guku kwa Mheshimiwa Ndendenyoro na ngoraga iwe kwa Mheshimiwa Ndendenyoro menye kwina fara kwina mai ma kurima kwina thitima ona kwina neighbors guku we hau na itanya riaku ni ku invest we hau na itanya riaku ni kwigera na ngundu Final Properties Limited marakwa ni hinde riaku ria wigire Genesis phase 2 broti ni cia muigana wa 50 by 100 once again wenderio ciringi 650 650 horathi moro riu 0768 88 9923 tondu Final Properties Limited eno ni kambuni ya gukwenderia mugunda gukunengera taito mugunda mukuru mugunda wi handu hega onawe waikara wi mukenu. Thank you very much.